Na riu nituingire rware muthuri wa ukuru wa miaka 70 ni aruithitio kia hinya thutha wa athuri aratake ukurana ati ndari agimario. Gicanjama giki kihanikite mwena wa Karangia Tetu kaunti-ini ya Nyeri riria muthuri ucio arari kirabu-ini kimwe kigangara na njohi, na riria njohi yake iramuriire aragegirie arunake thutha wa kuruta njaga yake ari na mikana ya guthugumira metha. Uhoro makiria ugaithirania ati aretereirwo nine njohi yake arakomborerwo nyumba ya ugendi itura-ini ria Kiamwathia kinyagia kurakia, na thutha ucio athuri acio maramatha utungata wa ndagitari uria marahothanirie mbeca na maraurihira muigana wa ciringi 4,000 niguo aruithio. Mwandikiti wa mohoro kaunti-ini ya Nyeri Gicuki wa Ng'ang'a ndanahota gukiririria mitheko akihunga ici kuma kuri umwe wa athuri acio. Muthuri ni mubundi arathie kunywa kirabu handu Gacaga arokwo kiuga no athugumire metha enda kirute thiri yake nja.